Kagucokeria ngatho mwiroreri wa Kameme TV ni gukorwo nyitanire nanie thiini wa tabarira ya uraguri wa mwiri hamaritwo makwa njitagwo Ngina wa Ngugi na muthenya wa umuthi twina ndagitari Inyathio haria turakorwo tukiarĩrĩria uhoro wa mirimu ngurani iria andu mangikorwo makigia ihinda rĩrĩ rĩa thigũkũ na tukamenya tureta STI, sexual transmitted disease. Ndagitari Inyathio twakorwo tukiarĩrĩria uhoro wa HPV na tuga mwana munini ri utakinyire miaka 18 ciĩga ciake itiriromĩrĩria ndari aromĩrĩria koguo mwana uyu hindi ria ekanengerwo virus ino ri ni ta kumutihia wa mutihia ti ta gutihia itihagia biũ ni ta gwĩkĩra rĩrĩ kana gatarĩ magego ka mũciarano ri kĩgwakanua koguo nige guthwa gĩgũkiritithio rĩu kanua karĩa kĩni gĩa kana kanini ri ũguo gĩkoragwo kĩhianaga kana gatakinyĩtie mĩeri ĩrĩ ri niguo cervix itakinyĩtie mĩaka 18 ihana rĩu ri atiringwo ri icoke ĩitĩrĩrio human papilloma virus kana ĩitĩrĩrio herpes hominis virus na tuka virus ici arume nĩo makoragwo masikuĩte na matimenyaga katarĩ okaria arumeri rĩu ũtũrĩa rwagĩ rũkuaga malaria ri na rwagĩ rũtingĩkĩrwara kĩ malaria mũndũrũme no gakĩrĩ na cervix koguo ndarwaraga cancer of the cervix tondũ na cervix kĩrĩa areka nĩ kũruta HPV, CMV, herpes simplex aruta kwa gathonire agatwarira Wanjikũ akagira kwa Wanjikũ agatwarira Monica agaruka kwa Monica riu ri kwa jarume acio lose ni oru muno na gutambia HPV ndenda kuga atire na munjitikirie jarie na kimombo nigetha uhoro uyu uingire. Cancer of the cervix is a sexually transmitted disease. Tiura tugaga ati ya kubahatisha acha na yumaga ciare okuo virus icio ona tugiuka thi ciare okuo riu ciekaga uguo irutagwo handu he mundu uyu igatwaro he mundu uyu host wa kuruta wira ucio ri ni mundurume mundu ria muhote muno ri ni tuiretu tunini tu university form 4 na college na toko tukiuga hindira mono yu ena arikia kunengerwo virus ino ndamenyaga ona no aturi ona miaka gate riu ukiona mundu uragia na cancer of the cervix hihi miaka 45 kumbe yokire wa miaka 18 ituraga ithegeaga in other words wanagia na virus ya HPV kana wanagia na virus ya herpes hominis kana cytomegalovirus digathira mwiri igutura yururaga kou nituhotaga kumigutha tukamenyihanyihia kana tukamitiria akorwo iguthukaga umuthi tukamitwara na hau mbere no gutire hindi igathira gucirculate thakame-ini tugiuka hari mwiritu ungi munene tuge mundu tawarika tari yakwa kana ona mundu urikiti kugia mwana hindi ria virus ino yarikia kuingira thiini wa ciega ciake ri ni maundu mariku angiona amenye ni madina virus tune ciara dalili ni na bemwe mwiritu ambagithia kuona mai maranyururuka kuma ciega-ini ciake cia thiri na kaingire ni mara confuse kuici makauga ati ni urinary tract infection acha akona mai marauma ciega-ini ciake cia thiri ni kurarira ni undu wa virus iri ari ni kurarira o toria mundu agia homa ariraga kimira kana mundu arwara maithori arwaraga akarira tumahira twitagwo matongo koguo ri apaga kuona discharge na ndeno discharge ni roma mundu ni uko akigwa ruo hihi magionana mwendwa wake ri tondu handu haria ni hathire hahiana ta inflamed na kuga inflamed ni kuga ni ta hagere ni ruririmbi kuma he kiugo flame inflamed pelvic inflammation riu niyo itagwo PID pelvic inflammatory disease ni hathire hagia tumaturatu riu mangiona na mwendo wake ri hatiringwo ri ni haturikaga na hakaumaga thakame na no hage kumaga thakame haume giko ona no hage kuma giko kiu no hoime mahira on top yo guo ri ni twauga no aigue ruo na mundurume ndaramenya riu tumitaga dyspareunia ukona muiritu ndara enjoy giko giake kana mutumia ndara enjoy giko giake hari handu wa gweta
harä uyu munena nene uyu ciga ciumiririe ona korwo no ciumiririe ri kiana tiringwo na kiana itiririo giko ri no gikurwara koguo gutiri ati HPV no ya iritu aca ona andu agima no magie na cancer of the cervix iguthiirite irite nacio cells iria ithondekete kana mahiga mara mathondekete kana mumbire uria wa haria cervix uria hiana ri ukigeria kwigitira ri guo mwenyewe riu cells ni cirageria gwikatia kwigitira ugatuika malignant ukarehe cells cina cancer tareke guhe ka example nigetha andu aya matuigue pio kamutiri ungitemanga kamuti kanini uguo ukaguthe na bangari gucacia ri na ni kanini ni kamucaca nari ni kariraga tumai hindi yako ya gucoka kuhona ri ni kagiaga na gamu kigamu gikenyitirira mutiini iyo ni cancer koguo niguo nake muiritu uyu wekirwo aguthirwo acoka atigirwo atigirwo virus ino virus ya cervix ya cervix cells cia cervix ri ciacenjia DNA no iracenjio nigetha ciegitire tondu ni igirwo muno process ya kwigitira ri kumbe ni cancer oka na hihi njuri ri tuge kuma ihinda riria mundu akorwo akinyita virus ino ri uikaraga kwa ihinda rigana atia ungikanjia kuona signs o mundu na ihinda riake kuri makinina miaka 5 makoragwo marwarite biu no ta ironda ici ingi kuri mundu mungitemwo nake ni undu wa immunity no ria riaga no hygiene yake no ria ikaraga ari urwaraga na kiumia kimwe ari urwaraga na mieri 3 hari utarwaraga at all by the way ni twana korerera mundu wina HPV na niho turauga atiriri pap smear ri ni haria ri tuthiaga tugakuruta cells icio tugacaria kanyamu kahana gaciko gaspatula tugathie tugakurutithio guo tukauma na cells icio tugathie tugacieka riu histology cytology tests tukarora riri kana ni convertite kuma normal igatuika malignant kana igatuika cancer na njuri ihinda riri mundu uyu ena virus ino ri na science ni ciakenja kwionania hihi mutumia no akorwo akihota kuhanda no handa ri he uria virus iyo ingimugia igikorwo tari advanced ri ni ekuhanda kiria githia na mbere ni riri kiga kiu nakio cervix ri kaingi ri gikaraga kihingite gikaraga kihingiriirie no hindi maita matatu niguo kihingukaga number 1 ni kihingukaga hindi ya periods number 2 ni kihingukaga ria mutumia gukikuohoka number 3 no kihinguke mukionana kimwiri na mwendwa waku riu giga kihinguka ona kiari kia kuhinguka ri ona gikaraga muno gigacoka kwihinga ta ndaika 35 koguo maita macio matatu niguo kihingukaga kingikorwo kina kironda ri ona riria murona na kimwiri ri kigeragia kuhinguka gikaremwo tondu ni kigugunyaru tondu kina ngoshi ni kigiaga ngoshi ni gituikaga calcified ukona handu hau ri no hagiriririe kironda kiu no kigiriririe mutumia kuhanda na hihi ngiurie ri tondu tuirwe kwigita tiguoya noguo kwigita tiguoya twagirwo ni tukorwo tukigita atia na tungimenya atia mundurume hindi iria enayo ndungimenya mundurume wina HPV no tari koguo ri suspect every man mundurume wothe ri tiga uria hihi mwinake uwi ndariri aya angi othe ri suspect them koguo ri mundu ni ekaga atiriri ni wega kwigitira o uria twiragwo kwigitira riu ni kurokire ruthiomi ru ta miaka 20 mithiru ati protected sex kana kuonana na mundu ucio toiri mukionana ri hihi ikira muvira namba 2 ku avoid gukwaruswo ni atiriri tari uri riria andu marona na kimwiri ri ni kuri andu very vigorous very rough megutarura the more gutaruka no guo wina chances cia kugia na virus na by the tori ni gweterera neo best abstain until you are ready
until hede okuge mundu waku umenye riu uyu ni wakwa na ndari na HPV na ndari na HIV riu ri na riu ri na inyue arume ni ndenda kumwira kaundu kangi gariri ka hindi yo ri giko kiu ri ngaida ngithondeka kindu kiuru ndangithondeka kindu kiria kirituma andu mongerereke uguo riu kidemonizagwo ukaigua tare issue ri uri enyewe ta sex yari kuishua abana ngaida ngithondeka kindu gitari kiega edi andu tukoro tugieterera mureko uguo nao murekira ha murekari uguo riu hau niho homa ni undu mwega no riri ko ihinda riria riagirire urekwo ihinda riria riagirire urekwo na mundu uria wagirire na rirekwo ni andu agima tondu riu ni ndakanania o ringi inywe mwina ciana cia airetu hasa cia airetu na itikinyitie miaka onacio makinyitie rekei mekinye tondu ni mekugia na HPV na iguru muno riu ta kimera giki gia thigukuri ni andu kimoko makimiona murori wa Kameme TV kana ngwirire tafarire ino ikoragwo iri yakwa nawe koguo ririkana ukoro kindumira ciuria ciaku kirio yothe ungiko wina kio gikonani na HPV ukoro ugitutumira na ndagitari ni ukoro gucokereria ndagitari ucio ni wa mbere murimu uri ungi mundu angikorwo ukigwatio hida mwana na kimwiri syphilis gonorrhea no heka mwitenda ya gutiga getao chlamydia tondu niko kaninite bururi witu chlamydia ri ndiri dalili ndiri ruo ndiri thakame ikuoneka ikiuma na guku no ni karutaga mai mutumia kona ni araruta mai maingaingi ucindagi kawaida ndiri munungo moru ni kununga oru no chlamydia kari kagukura gathia karite gakaria nyungu ya mwana na kuria thiini kuria tutaga endometrium gakambata ngina witu gathi gakaria fallopian tube chlamydia ni koru na riu guku ri very unfortunately andu arabu mojohere no tiaigia nyumo iguthima chlamydia koguo ri atumia matura maheagwo dawa cia guikia na ku thiini na dawa icio cia guikia ri itingehonia chlamydia na higa chlamydia kana iko tugiuga ni ihana atia to bacteria na virus kanyamu gacenji muno na nigekaga oguo nigakuraga thiini wa bacteria iria ingi ndika kahiana atiriri tariu ri ni ukuigua ati thigari ri citore rimwe ni ciehithagirwo ni thigari cia Al-Shabaab tondu muthigari wa Al-Shabaab no atonye rungu rwa ng'ombe nenyitirire rungu rwa ng'ombe kana yohe na mikwa mundu onakage tari ng'ombe irakira na kumbe cina muthigari nathi chlamydia nayo ri ni ingiraga thiini wa kadida ikehitha kiini kadida ini no ndingiuragwo ni dawa iria ciuraga kadida chlamydia ri no ingire thiini wa kamurimu kangi twitaga trichomonas vaginalis ikaingira igatuika piggybacked igakuo ni bacteria icio ingi no ni koru muno na cause inflammation nika chlamydia ni njuru ona no gukorwo chlamydia niyo ithukitie atumia ingi magatuika blocked fallopian tubes na makerwo atiriri na gutiri undu ungi wa blocked fallopian tube atiga hihi ugithinjirwo haturwo ugerie gwikwo nyamu tutaga tuboplasty kana fibroplasty no kaingi ni chlamydia ni twacoka twagweta atiriri gonorrhea ke ngwire gicunono kiria giukite gina witu ni kioru muno tondu ni resistant ni kirarega dawa cio na kiraumire ruraya by the way ani kwenda kwira andu aitu guku gwitu ri ithui tu exportaga murimo umwe tu gitagwo malaria no mirimu imwe iria tu importaga kuma ruraya ni mirimu HIV ona gicunono kiu ona syphilis icio itwikaga ikoragwo ringi cia nyamu cia githaka kana ona cia ngui riu ri ukona atiriri ni twareherwo
riu gonori iria ikuo mwimenyerere muno kimera giki tondu gonori iria ikuo ona ruraya ndirathondekeka na niyo ndenda tuko tukiamba tukimiaririria gonori tumenyore iroka ingimenya ati ndinayo no tondu twakira andu morie ciuria cia HPV kana kiria kimwe ndinakio haha na kiria iki kirerwa atiriri nie mutumia wakwa tuonana nake ni njokaga ngakorwo de mutemange kiga-ini giakwa thina ungikorwo niki lacerations icio ri iyo kaingi akoragwo ari herpes looks innocent kahia na herpes ri ona ri ukona mundu atunduthukite guku miromo ri kana ukona ni agia matura tumairu ri guku ri kana no ukona kana ona kamĩaka ĩrĩ gatunduthukite othio ri kaingi ni herpes ni hutagio na guku nyondo-ini na tondu tuga herpes ino yuma kuri arumeri na mundurume uyu ni urauga hindire athie na mutumia wake ni iguaga mutemange ni utora tutana ko tukimetire miaka ni mundurume mutemange kana hihi ni mutumia ni gukolaceretwo kuu ri herpes by the way ona ti necessarily tathikiriria wega nirarehwo ni kuonana kimwiri not necessarily ati no irehirwo ni kuonana kimwiri herpes ri no irehwo ni homa ni ta homa ya ciĩga ciake cia thiri na ndirauga atiriri twana korerera ringi mutumia gia tuthundo twani na thikũ ithatu tugathira mundurume akakayuka na herpes haria yahutia ri ni undu woguo riu gwakayuka ri na gwathuka na kwagia turonda ri hacoka hageka kindu twitaga riri super infection bacteria cia E. coli igoka ho candida igoka ho riu ugacoka ukona atiriri hari problem ingi twinayo mutumia uyu amenya we ni arataruka kana muthuri ni amenya ni arataruka akahitha muthuri wake agathie gatutuka-ini na ninganagia andu a pharmacy akauga negere dawa cia gwikira na kou ndiraiguire ta ndina candida my friends to candida kurakorwo na mirimu ringi ona 5-6 ithini waku na nduri uramenya riu gutura igatuika riu gutura uthondeka utuika recurrent igatuika ni kindu kirecokera wageria guthondekwo na ni kuongerera ndungi ngina witu ndira kuongerera atiriri na andu mathikiririe na kinyi muno mirimu iyo ri tutambaya tutu mwithambaga natuo ciega cia thiriri ni tukuaga ndimite pollen ni tukuaga spores cia mirimu iyo ta riu candida igakorwo ni ugithondekirwo kana ni wikirire mburugutu na kou no gitambaya kiria withambaga nakio ciega ciaku cia thiriri igakorwo nikio kira reinfect ona inyuma rigitari mumenyage uguo nguo ciaku na ningananagia haha nguo ciaku cia thiini iri hutanagia na kiga gia thiriri igakorwo uracoka ugakunika candida igakurira na kuu thiini trichomonas vaginalis igakurira na kuu thiini ukanika ugacoka ukaigirira tauro iguru ukaigirira tauro tigai kuigirira tauro anikaga riũa-inĩ riũa rĩo rĩenyewe ri it's an antibiotic tukwamba tuhurukire hau twambe tuhuruke hanini tucokererie aya tumere ngono ino ria yakoro ikimanyita mureru wa Kameme TV reke twambe twikirie ni tugucokeria ihinda ritari haraya.